Nĩ waga gũtũma? Haya, nĩ ũrĩgĩtũma message ĩngĩ thome. Ah, good. Thank you mũno nĩ wamĩtũma ĩrigĩtie na 33. Asante Benjamin Wangare. Oh yes. Good morning, brother. Good morning. How are you? I'm good. I'm well. Eh, na niĩ rĩ Eh. ndi ũmwe wa arĩa mena mũnyaka nĩ ngwĩraga Nĩguo. nĩ gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndawona Eh. ndatuĩka part of history Eh. atĩ today Nĩguo. I lived. Oh yes. Na nĩ tha cia Ngai. Nĩ ma mweri 19 Januari. Akĩrĩ nĩguo. Mwaka wa 2026. Nĩguo ni. Benjamin Wangari arĩ TV-inĩ ya Inoro. Rũcinĩ. Rũcinĩ. Eh. Mena Kamau. Wa Kang'ethe. Ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo thĩinĩ wa mabuku. Ma kĩririkano. Tũrarĩ weekend. Ĩĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrathomire na weekend? Kaũndũ karĩa ndĩrathomire na weekend rĩ nĩ ũhoro wĩngĩmaine na rĩrĩ atĩ nĩ wega ũngĩona mũndũ akĩhinyĩrĩrĩka warie ũhoro wake. Nĩguo. Ũkorwo wĩna ũhoti. Nĩ wega itũra rĩa kwanyu mwana ũtegũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na wĩna ũhoti, Mwana ũcio nĩ athomithio. Mwana ũcio nĩ athomithio. Mũikĩria kĩndũ. Mũikĩrie kanyamũ kanini. Ũhoro ũcio nĩ ũgũteithia amu bũrũri ũyũ rĩ, thĩ ĩno ndĩtũragwo. Aca. Nĩ Andũ nĩ kũhĩtũkĩra. mathiaga. Nĩguo. Kũrĩ twakorire ta guka Kĩbathi. Ii, na nĩ athire. Ona cũcũ wa irimũ. Ii. Nĩ matũtigire. Nĩ mathiagire na ona gũka rĩ mokĩte o kabere. Nĩguo. Ũguo thĩ ĩno rĩ Ndĩtũragwo. Tũrĩ ahĩtũkĩri. Tũrĩ ehĩtũkĩri. Ĩka wega. Weka wega rĩ, Nĩwe weĩka. Ah, ũhoro ũcio Na thũri kauga atĩrĩrĩ, tenda wema, nenda zako, ndũkegane atĩ nĩ ũrathomithia ciana cia ng'ania. Atĩ ũthiage ũkuĩrwo na kĩrĩa tũthenema na tũ TV ũkĩheana indo. Aca. Tiga. Waheana rĩ, nĩ ũguo nĩ waruta wĩra waku. Mũndũ ũrĩa mũnene waku ona ũtana waku etagwo Ngai. Oh yes. Na ũcio wateithia. Na Ngai nĩwe ũrĩhaga kĩndũ na na kĩngĩ. Kĩngĩ na ndethome atoĩ rĩu rĩ, ũrĩa ingĩongerera hau nĩ atĩrĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie tu, mbeca icio ũkũheana rĩ, ndũkane ithe wa mwana na ndũkane nyina wa mwana. Aca. Thiĩ cukuru ĩrĩa mwana etĩtwo, ũneane mbeca icio. Rĩha kũu. Na thikũ ici tũkoragwo na account ya macukuru. Ti ta tene twatwaraga na magũrũ ĩ ũguo ta nginya na mahungu. Ona ũgũcitũmwo na thimũ wĩ harĩa ũrĩ ũguo, ũheo akaunti ya thukuru na rĩtwa rĩa mwana, wĩkĩre mbia direct. Ithe tigana nake amu wa mũne. Akorwo hihi akiuma mũrwaru ekwamba gũthiĩ kwĩka atĩ ndathura kuga kũnyua njohi. One wa mũne gũcoke gũkorwo itũra nĩ gwĩ gateni. Nĩ ũrĩ Ĩrĩa ũrandeithirie kũmenya gateni ndiroĩ. Ndũroĩ gateni? Nĩ gathubana nĩ ũrĩra gwa gateni. Koguo ũteithio mwega kũringana na niĩ nĩ kũũtũma kũrĩa cukuru. Nĩ ũhoro wa Mwana akorage mbia cukuru. Oh, yes. No mũciari, ndũkambe kũmũne. Nĩ ũgũtuĩka disappointed. Oh yes, nĩ ũgũtuĩka disappointed. Ũmũnete igathiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Ĩni. Na niĩ gũtirĩ ũndũ ũnduraga ta ũcio. Korwo na tucoke tuge atĩrĩrĩ, mũciari ũngĩcemania na mũndũ awakũnengere mbeca icio tondũ ũrarĩ nacio ti ciaku. Aca. Ĩ atĩ wĩke tũmaũndũ. Aca. Nĩ cia bata nĩ ũrĩa. cia rũciũ rwa mwana ũcio. Nĩguo, thengio. Ndũgĩthome erĩ atatũ hau angĩkorwo nĩ magũikĩria ndũmĩrĩri. Arĩa mangĩkorwo manjikĩirie ndũmĩrĩri ta haha Mr. Kioi. Na ihenya ĩmwe Mr. Kioi chairman witũ. Kioi e kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ. Mũndũ ndona haha na ningĩ no nginya akorwo nĩagerete kwa ndaigua wa mũgweta nĩ mũngiristi James Mũrage, nĩ ũkũmenya. Ĩĩ, Mũrage James nĩ ndamuona. Wa Jimland. Nĩ mwanake wa maũndũ mega mũno ma security ũcio. Na mwarimũ Jago nĩ mũndũ mwega. Nĩ arauga tũthi na mbere na kũhoera mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩna. Gĩthĩna nĩ ũkũmenya Peter Gĩthĩna. Peter Gĩthĩna. Akoragwo kũrĩa bus station. Oh, ĩĩ, nĩ kĩeka. Kũrĩa bus station rĩ, arĩ cabiki wa Inooro FM ihinda iraya ona ũmũthĩ ũyũ. Mũno mũno mũno. Nĩ agĩire na kamũtino na rĩu akomete Kenyatta National Hospital. Oh, pole sana Peter Gĩthĩna. Quick recovery, quick brother. Recovery. Reverend Gwadaru rĩ, onake ngwĩciria nĩ ekũbata gũtũhoera tondũ onake nĩ mũtungatĩri na nĩ wa People's House of Worship Kagio. Tũgatũra tũgeithĩke mũno. Rĩrĩa ngũthiĩ Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ nyonaga kanitha ũcio. Nĩ thiaga ngĩonaga kanitha. Kanitha ĩyo ya The People's Church. Ĩ Kĩrĩnyaga ndĩ mũthii. Nĩ kũndũ kwega. Kĩrĩnyaga nĩ thiangaga kuo. Ĩĩ. Ĩ ndĩ arata aingĩ kuo. Na ngĩthiũrũrũkaga tondũ nĩ thiũrũrũkangaga rĩ, nĩ ndĩra nĩ ũrerirwo ngũgeithie mũno na hinya nĩ Wairimũ, Mama Gitonga from Lang'ata. Ndageithĩka. Na mũthuri wake etagwo Leonard Ngugi kana Baba Gitonga, akoragwo haha haha Inoro-inĩ rũcinĩ. Oh, Rĩu anyona rĩ, akĩmenya nĩ ũguo. Na Anastasia Wanjiru wa Kamau Nĩ ndageithĩka. twacemania nake kwa professor, Nĩguo. ngĩmenya maũndũ ma mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrĩa gwa O kwa Professor Paul Paul Kibicho. Mwangi wa Kibicho. Kũrĩa gwa Quest Pinnacle. Quest Pinnacle. Ndaiguire andũ makĩaria ũhoro wa mbeca ĩ, ngĩmenya nĩ ithuĩ rĩmwe twĩtigagĩra kwaria ũhoro wa mbeca. Ĩĩ. Ĩĩ. Itiagwetagwo ĩmwe. Hey, ya, ya, Ona ya. ti igĩrĩ. Reke ngwĩre. Koguo ona ti ithatũ. Ona kĩrĩa kĩangenirie rĩ, nĩ kũigua rũciũ Ĩĩ. rwĩ hara ũkĩrũiga haraya, Ĩĩ. ũruonere haha, Ĩĩ. nĩgetha ũgakorwo wĩ mũndũ mwega. Nĩguo. Ũhoro ũcio wangenirie mũno. Nĩ ũrakĩigithirie. Na tũrarĩ na gĩthĩnji. O mũrĩ na Njoroge Njoroge. wa Gĩthĩnji. Oh, icio ndangĩnjĩra. Icio ndihetwo. Nĩoimire na kanyamũ. Eh. Ĩĩ. Oh. Nĩoimire na kanyamũ. Ĩĩ. Niĩ rĩ, mũndũ athiĩte gũthika ũcũwe rĩ, indo igayagwo nĩ ciana cia cũguo. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria na ngathĩti cia ũmũthĩ. Thutha wa magathĩti tũkorwo na Milka wa Mbui wa Mwangi wa Vmax Business Tours agĩtũtarĩria ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Thutha mũtheri tũrĩrĩkĩrĩria na Bishop Gaca wa Njiriri kuma kanitha wa Stewardship. Tita gũkũ kumagwo. I find it very, very interesting that Kenyans won't pay stima, they won't pay kila kitu, lakini kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure. Because iko kwa mto. The only free water ni yenye iko kwa mto. But even in that river it's not free. Because to maintain that river flowing, there is supposed to be catchment what? Protection. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Niki wahura na thimu ya Purab? Niguka gukwira no mbere ndaya-rĩ, twagũra broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ, hihi no athire kuoya taitũ tondũ nĩ kwendekanaga handũ. Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ, ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega, mũthiĩre kũhũtha, kwĩna maĩ, thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111. Ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materezeri netakonyo. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania, na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. We wĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 hash. Nĩguo ũngĩgatũmĩra mũndũ message ya WhatsApp, WhatsApp tuge ũrenda ajoini ngurubu, wone akwĩra no ũmũ-invitire, ĩkorwo ĩkĩonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndagũcĩvĩte. Ĩhĩ, hau ndwora nĩ agũcĩvĩte, no augaga ndakandũ atorĩtio. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndonirio nĩ kĩhĩ gĩakwa, tondũ ndakoraga ndĩ ngurubu-inĩ, arĩa ndĩmacĩvĩte ngakora nĩ manjĩkĩrie ngurubu. No neno okay, nĩ tũkĩrĩ na thimũ tofauti. No neno macho tatu, ta rĩu ũngĩkorwo ndũnicĩvĩte, njuke gũkũ andi nĩ kũrega ĩkũrega, tondũ na nĩ kũnjĩra ndũnicĩvĩte. Nĩ ciaragia ici. Siri, call Wangari. Siri, call Benjamin Wangari. Hau hathi atĩa? Ĩti thimũ ndĩrera ĩkũhũrĩre. Oh, githĩ Mwathani ndatukanĩrwo ndoria atĩrĩrĩ, ũrauga Swiri kana ũrauga ndũĩ? Ndũngĩkorwo ũkiuga Swiri tondũ niĩ ndaigua kiugo ũguo. Twende kwa magazeti. Na Wanjikũ wa Kamau kũrĩa Pennsylvania. Nĩ atũgeithia, nĩ twageithĩka. Thengiũ mũno geithia Kamau. Kamau nĩ ageithĩke, nĩ rĩtwa inene, rĩtwa rĩ goro. Oh, yes. Ngathĩti ya Daily Nation gĩtwe kĩayo kĩroiga it's Odinga versus Oginga. Rĩu gũkũ rĩ, nĩ rĩate nguo. Ĩrĩ nĩ rĩroneka. Nĩ gĩita na ndumo. Piũ gĩkĩ. Mwarĩ wa Raila Odinga, Winnie Odinga, ũrĩa nĩ mũmbunge kũrĩa Arusha, mbunge-inĩ ya Afrika Irathĩro, Eala, mena mũrũ wa nyina Raila Junior, nĩguo mũthenya ũrĩa marathire Kamũkũnji, o kũrĩa baba wao ekaga atĩa? Nĩ Kamũkũnji na Kibera? Kamũkũnji, ngathĩti ĩno ĩrauga Kamũkũnji. Kamũkũnji grounds in Kibera. O kũrĩa baba wao etanaga mũcemanio. Marathiĩ kuo marĩ erĩ ciana cia Raila Odinga. Nĩguo marera arũmĩrĩri a baba wao na kĩama kĩa ODM atĩrĩrĩ, ithuĩ baba no hĩndĩ arakuire o rĩu ica ikuhĩ, no baba akua rĩ, kwĩna andũ mena ihenya rĩa gwĩka maũndũ. Ti andũ othe metĩkanĩtie na baba. Amwe mahũthĩraga rĩtwa rĩa baba, amwe matigĩrĩire hau he baba. Kagoti Oburu Oginga niwe party leader kwa ihinda rĩrĩ, na Gĩgĩkũyũ rĩ, korwo nĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩ ithe mũkũrũ, nĩ ithe mũkũrũ. No ngathĩti ĩrauga atĩ Anĩkũ. Ĩ, tondũ matirĩ ũhoro wa, matirĩ ũhoro wa Ũgĩkũyũ aya. Rĩu rĩ, niĩ ngũmwĩta ta Gĩkũyũ, nĩ ithe mũkũrũ. Ithe mũkũrũ nake ũyũ Oburu Oginga rĩ, arĩ ũndũ aroiga, ararĩ Kakamega kũhoria mwaki ũngĩ, tondũ kũu nakuo ũrakanaga wa mburu, tondũ no kinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Godfrey Ososi aumĩte mwena ũrĩa wa Western. Edwin Sifuna rĩ, ndakiumĩte mwena ũcio. O Wycliffe Oparanya, waziri, aumĩte mwena ũcio, na nĩ thũng'ũng'ũ nene cia kĩama. Rĩu Oparanya rĩ, ararĩ na iruga kando, nake gavana Kakamega Fernandes Barasa ararĩ na iruga kando, na maruga maya merĩ rĩ, no nginya Oburu Oginga angĩrathire. Twĩ hamwe? Twega. Arathiĩ akahoria ũyũ, agoka akahoria ũyũ, ũngĩ ũkanjia harĩa. Gĩthaka. Akĩrĩkia kũhoria ũyũ rĩ, ngurumo nakuo ũngĩ ũkambĩrĩria. Agaikũrũka kĩanda, akĩambata rĩ, we arauga atĩrĩrĩ, ngwĩciria he andũ harakinyia ararakara. Araugire atĩ atathoma na gĩthũngũ hau ndaũre. Those who wish to leave should do so on their own. Mũndũ ũraigua nĩ ekwenda gũthiĩ rĩ, kuma kĩama rĩ, nĩ aume athiĩ. Our focus is on strengthening the party. Muoroto witũ nĩ gũkũria kĩama gĩkĩ na gũgĩkĩra hinya mũno. Thiĩ page 4. Nĩ ngũthiĩ kuo niĩ. Tondũ marauga atĩrĩrĩ, matikwenda gũkaria na President William Ruto kana na kĩama kĩngĩ o gĩothe marĩa hinyĩrĩrĩku, marĩa mocu, mekwenda gũkaranĩria na ciama iria ingĩ me kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũcoke kwĩ Winnie Odinga. Winnie Odinga harĩ mwaria ũyũ haha na nĩwe ũrũgamĩte haha kaũndũ keho we. Aroiga atĩrĩrĩ, we are saying today, relax. Tũrauga horerai. Baba died just the other day. Baba arakuire mũthenya ũngĩ. What is the hurry? Ihenya rĩrĩ nĩ rĩakĩ? Let us talk first. Rekei twambe twarie. And move forward together. Tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe. Baba was never a psycho. Baba ndarĩ hinga. Nĩguo aramerire. Arahananirie baba wao na rĩrĩ kana kĩama kĩa ODM na ngari ya matatũ. Akauga baba nĩwe warĩ ndereba. Ĩno ĩti matatũ. Nganya. Baba wao nĩwe warĩ ndereba. Mũthenya ũmwe rĩ, ndereba nĩ agĩkuire. Baba ndereba akua rĩ, arĩa marĩ hakuhĩ nake maikarĩte haha ndereba rĩ, makĩguthũka gũtwari. Gũtwarithia. Matoĩ gũtwari. Matiũĩ nĩ kũgũa. Matiũĩ gũtwarithia, matiũĩ cigino, matiũĩ breki, matiũĩ cenjagio ngia atĩa, ngari ĩyo ĩkwaga kũgũa atĩa. Ona kana nĩ yambataga kĩrĩma ĩhoreire. Magĩcoka makĩanjia gũtua athii mĩrigo. Athii maikanagio ta mĩrigo. Nona nĩguo aroigire mũirĩtu ũyũ okĩte na ũcamba mũingĩ mũno. Mũirĩtu ũyũ ndamũikia na ritho rĩ. Roho wa ithe. Ona ũrĩa aratarĩrio nĩ ma nĩ ma mũtheri. Rĩrĩa twarĩ kwao rĩ, tondũ kwao nĩ thiĩte thabarĩ o inya rĩ, rĩrĩ mwanjĩta wa Azimio rĩ, na nĩ kwĩrwo nderagwo thiĩ ngamũhonjie. Nĩ ndamuonaga kũu na ndeheraga hau. Ndeheraga he baba. Rĩu araugire atĩrĩ mũirĩtu ũyũ ndegũkira na ndegwĩtĩkĩra arĩ ta mwana wa mũico wa Raila Odinga. Kĩama kĩrĩa baba wambĩrĩirie gĩthũkio nĩ andũ pursuing personal interest. Personal interest nĩ kĩ? Maũndũ ma mwĩyendo, maũndũ kĩũmbe. Araugire kwĩna andũ marenda kũ hijack power. Hinya wa kĩama. Kwĩna andũ marenda gũtua matua hũyaiyo. Matekwaranĩria na arĩa angĩ. Na woria ciũria kwa ODM ũkerwo nĩ ũkũingatwo. Ona nĩguo aroigire aroiga atĩrĩrĩ, mararia mũno ĩ. Na ciugo icio ituĩkaga atĩ nĩ ũraria mũno. Nyihanyihia mĩario. Atĩ mararia mũno ĩ, na twamũria ciũria rĩ, magatwĩra tume kĩama. Twaima kĩama rĩ. Nũ ũgũtigwo? Araugire kĩama kĩu nĩ kĩa andũ na arera andũ nĩ mwagĩithio nĩ Babu Owino na Edwin Sifuna. Harĩ o kaũndũ aroiga. Na aracoka aroiga atĩrĩrĩ, baba rĩ, maũndũ marĩa mũndũ arĩtire nĩ nderirwo baba aragia mĩario mbere ya andũ ake. One. Na andũ ake nĩ kĩama. Mũrũ wa nyina tondũ mararĩ nake ũgwĩtwo Raila Junior rĩ, nake arahũrire ũtongoria wa kũrĩa Kĩbĩra, aratigo hana mũtu. Atĩa? Araugire atĩ andũ a Kĩbĩra nĩ maranegena nĩ kwaga barabara, nĩ maranegena nĩ kwaga maĩ na kwaga thitima. Noguo tiguo baba wangĩendire Kĩbĩra ĩhane. Araugire ena kĩroto gĩa Kĩbĩra, gĩa macukuru, kĩa barabara, mawĩra ma yuthi, ona ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno ya Toi ĩtuĩke world class. Na njĩra nguhĩ Raila Junior arakwĩra atĩa? Nĩ ararũgama. Ndirĩ mũndũ atĩ o ũguo. Nĩ ararũgama kũ? Kĩbĩra. 2027. Nĩ tũthiĩ page 2. Reke tũthiĩ kuo. Cia nyũmba ĩyo nĩ tũgũciaria twathiĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ. Oh yes. Thirikari ĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mbeca. 20% ĩno ĩrendia rĩ, ya share ciayo gwa Safaricom rĩ, yongerere 5. Thirikari ĩrendia 15%, yongerere 5. Ĩhote kuona mbeca nyingaingĩ. Ĩngĩendia cia 20% rĩ, nĩ kuona bilioni 312 ciringi. 15% mane South Africa ĩyo ĩraneo Vodacom. 5% Wangarĩ twenderio ithuĩ ta a Kenya. Hau githĩ ti hega? Hau nĩ hega. Mũndũ ũraheana mũgambo ũyũ nĩ areciria wega. Mũgambo ũcio wauma kũrĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ, Fred Mbũrũ. Fred Mbũrũ na Willy Njoroge. Acio nĩ atongoria a maũndũ megiĩ Kenya Association of Stockbrokers and Investment Banks na Fund Managers Association. Nĩ mohĩgĩrĩire aya nĩ mekwenda gũthikĩrĩrio. Marekire mathabu marauga atĩrĩrĩ, nĩ sawa nĩ mũrenda kwendia ĩ, Twĩkĩre iho na ithuĩ a Kenya. Tũnei 5%. Tondũ ona kambuni ĩno no itũ amu cia cia thirikari thĩ thirikari ti ithuĩ. Nĩguo. Rĩu ũhoro ũcio ndĩragĩciria nĩ ũgũkinyio mbere ya mũmbunge wa kwanyu Moro. Ĩĩ, Kuria wa Kĩmani. Ũcio nĩwe ũratongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩroya mawoni ma mũingĩ marĩ hamwe na mũmbunge ũretwo Abdi Shurie wa kuma Mbalambala. Nĩguo ni. One. Nĩ kamĩtĩ igĩrĩ cia mbunge No iria ihetwo ũigĩrĩrĩki ũcio. No hau mwena-inĩ Waziri Badi nĩ aratetera ũndũ ũyũ wa kwendia share cia Safaricom. Tondũ aroiga atĩa? Na akauga itirendio raithi. Irendio bei ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ kũhĩtũkio kwahĩtũkirio gwĩtuĩka thirikari no yendie indo ciayo ti mahĩtia. Na ona hena ĩngĩ kwendio ĩretwo Kenya Pipeline. Oh, hey, githĩ? Ĩyo ũkagũra. No ĩrendio? Ĩna indo? Akĩrĩ ĩthondeka mbia mũno harĩ kĩrĩa cia thirikari ciothe. Kenya Pipeline waigua rĩ, ũkaigĩra ona kaba ũkombe. Nĩ ngũria Njoroge. Wamwĩta ũcio ũrĩa ũkwarĩtie hau kabere? Weretwo rĩrĩ, Willy Njoroge. Nĩ ngũria Njoroge. Na Fred Mbũrũ. No Kenya Pipeline ndũkanage. Yoka rĩ, igĩrĩra. Aĩ kana sure you. Ĩyo ndũngĩthiĩ hathara. Ndũyũ nawe ndũrigagwo mũno maũndũ handũ ha kũigĩrĩra. Mbeca ciakwa cia mbere kuona nyingĩ rĩ, ndonire na KenGen. Nĩguo. Wĩrĩgĩte kũnjĩra ndeto icio. Ngĩigua ndahahũka tondũ ciakwa ndanyitĩrĩire njikare nacio. Ngĩona ikĩhũa. Badi. Badi arauga rĩu rĩ, nĩ marendia kambuni icio nĩgetha mone mbeca cia maendeleo na kũgacĩria ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia thirikari. Akiuga. Ramwe? Wega. Ningĩ nĩ marenda kwararamia njĩra cia gwetha mbeca kuma gũkũ mũciĩ handũ ha gũthiĩ gũkomba. Ningĩ nĩgetha na inyuĩ mwĩ ta mũingĩ mũhote kũria thirikari ciũria ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia mũingĩ. One. Rĩciria rĩu ndaigua ta rĩrĩ egega. Ngĩigua na ratiri ciakwa rĩ. Angĩkorwo nĩ mekũhota. O ta ũguo waiga. Angĩkorwo nĩ mekũhota. Nĩ mekũhota. Ũramati-inĩ ũcio rĩ. Nĩgetha twage gũkomba thirĩ rĩ. Twage kũigĩrĩra arĩa magoka thirĩ mũnene ciande-inĩ rĩ. Kaĩ gacĩra kega. Na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrendia cia ciothe gwa Safaricom. Aca. No ĩgũtigwo na kĩndũ. Ona no wega maitũ amenye atĩrĩrĩ, aya metwo Vodacom rĩ, onao no makoragwo marĩ na share gũkũ, nĩ kuongerera marongerera. One. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na mbũri 10, weherie 3, wendie, ũthomithie ciana. Nĩguo. Nĩ no watigwo na 7. No watigwo na 7. Na no iraciara. One. Ngwĩciria niĩ gacĩra gaka rĩ, ndigatonya tonya ĩ, no nguona gekegea. Nĩ tũthiĩ page 3 tondũ Waziri John Mbadi rĩ, haha mena KRA methiota-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ hihi? Tondũ wa rĩrĩ, igoti rĩraugire gũtikarehwo mũcere gũkũ. No mũcere nĩ ũrarehirwo wa bilioni 6. Aya, wĩ Mombatha? Wĩ nĩ mũkinyu. Gĩcũa-inĩ? Mũcere ũcio ũrarehirwo nĩ kambuni ĩretwo Oram Agri India Private Limited. Ũrarehwo nĩ kambuni ĩretwo Ecoview Commodities Limited na Jema Commodities Limited. Mũcere wa ciringi bilioni 6 tani 55,000 wa ngarĩ cia mũcere. Rĩrĩ mũcere wa Mwea wĩ Nĩ thito. hĩndĩ wĩ thito na nĩ hĩndĩ ũkũgethwo. Nĩ hĩndĩ ũkũgethwo. Twacoka nĩ twarehe mũcere wa gũkũ ũtwarwo kũ? Wa gũkũ ũrĩa ũrĩmĩtwo na thĩna mũingĩ mũno kũrĩa Mwea rĩ, ũkarĩo nũ? Ĩkaĩ thirikari yendaga o kuna mũrĩmi guoko. Imagine. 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 Atĩ tũrendwo mũcere gatagatĩ ka rĩu January nginya mweri wa 6 2026 tũrendwo tũrĩe mũcere tani 750,000. No ũrĩa twĩ naguo nĩ tani 110,000. Koguo twĩna ũnyihu wa mũcere tani 600,000. Ũnyihu. Ma 40. No mũcere kana Kĩrĩnyaga gũtirĩ mũcere. Kĩrĩnyaga kwĩ mũcere ona kũrĩa ahero thikimu tũkĩrĩmaga mũcere. Matindĩkwo mũno rĩ, andũ aya thirikari rĩ, maraugire atĩrĩrĩ, we Wangari mwĩna Kamau tigai kũnegena. Mũcere ũrĩa umaga Kenya kũu guothe watarĩria rĩ, nĩ less 20% of annual demand. Ona tũtiĩ thĩna nĩ ũndũ wa ũguo. No ndũgĩũke rĩrĩa twanina ũyũ witũ. Kana tũtigĩtie hanini kũnina rĩ, ũrĩa rĩu ũingĩre. Ũingĩre. Tũgĩcoka mũgũnda kũrĩma rĩ, nĩgetha naguo wanyu ũke mũke mwendie. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno ĩkaga gũtĩĩa igoti. Tondũ igoti nĩrĩo rĩaheanire watho rĩkiuga mũcere ũcio ndũgeke atĩa? Ndũkarehwo. No nĩ ũrarehirwo. Hĩndĩ ya thirikari yaga gũtĩĩa igoti rĩ, ĩrenda mũingĩ wĩke atĩa? Ĩ mũingĩ naguo ũngĩona watho ndũtĩagwo wa igoti na igoti nĩrĩo rĩigananagia andũ. Ĩraheirwo watho ndĩgatharĩrio wa matangi ĩramũrokera harĩa haramemendirwo haha na mũtu na indo iraiywo hathara ya milioni 100. Thirikari ĩno nĩ kwenda ĩthomithio gũtĩa igoti, ĩmenye igoti nĩ kuga atĩa. Igoti nĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari. Na honge ciothe rĩ nĩ ciganaine maitho-inĩ maitũ, gũtirĩ rũnene gũkĩra rũrĩa rũngĩ, rwa bunge, rwa wathani na rwa magoti. Igoti rĩauga mũcere ndũkarĩhwo nĩ ũtige kũrehwo, akĩrĩ o gwathĩka. Na ningĩ rĩ, tondũ wĩ igoti-inĩ rĩ, ndũheane itũmi njaji aigue. Yes. Angĩaga kũigua ndũngĩmũkua ũru. Rĩu ũyũ ethiĩ ũta-inĩ mena KRA. No maretetera makauga ĩhĩ, wona toka kũrehe mũcere kuma nja rĩ, ũyũ wĩ gũkũ rĩ, nĩ ũkũgĩa goro mũno. Ũti ũgĩa goro? Tondũ nĩ ũkũnyiha. Koguo no nginya tũrehe wa nja, ũhũre bei ya wa gũkũ. Na rĩu rĩ, angĩkorwo tũkũhũra bei ya wa gũkũ na bei ya wa nja rĩ, ũhoro ũcio rĩ, ndaigua yatamũka tarĩ mũtumia wa nja, mũcere wa nja. Angĩkorwo mũcere wa nja ũgũka gũteithia wa gũkũ ndũkaume goro rĩ, ndinanyita mathabu macio ndiũhĩgĩrĩire macio ĩ, no nguonaga atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa gũkũ nĩ abatairie gũteithio nĩgetha akĩhanda rĩ, mũthoni akĩhanda rĩ, one agĩe na mwĩhoko nĩ akona kanyamũ. One thoko ĩho na nĩ agacokia kĩndũ, nĩ agathũkũma ahote gũthomithia ciana ciake ahote gwĩka maũndũ make. Yes. Na mũcere nĩ ũmwe wa irio iria cirĩagwo mũno gũkũ Kenya. Mũno mũno mũno. Ndigwĩciria he kiumia gĩthiraga mũciĩ ũtarĩtwo mũcere. Ngwĩciria thutha wa mũtu rĩ, nĩ mũcere. Haya. Ũngĩtĩkĩra no ũkinye maguta nginya karatathi namba 13. Namba 13. Na nĩ ndeto cia camba harĩa Makũyũ. Mũgũnda harĩa Makũyũ ũikaragwo nĩ squatter. Wĩtagwo Muthanga Farm wĩ kũrĩa Maragwa. Muthanga Farm. Niĩ ndiũĩ squatter maumire kũ. Tondũ mũthũngũ atanoka gũtirĩ andũ matarĩ kwao. Kana tiguo? Ũcio nĩ ũira ũrĩma. Kũrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ andũ nĩ mekwaga kwao thutha wa mũthũngũ gũka na gũthiĩ. Karũgano kau ndirĩ ndona mũndũ ũngĩhe. Ngwĩciria nĩ thutha wa mũthũngũ kũhatĩka andũ macokacoke. Mũthũngũ nĩ ahatĩkire. No githĩ mũthũngũ ndathire? Nĩ acokire agĩthiĩ. Nĩ tondũ ndagĩtũraga gũkũ. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa ka andũ matacokire kwao? Mũthũngũ athiĩ. Shujaa Kahengeri nĩ anjĩraga nĩ ithaka ciarũagĩrwo na kũrĩ andũ matonire ithaka. Ũcio nĩ ũira ũrĩma. No maikaraga kũ mbere ĩyo? Aguka a squatter aya maikaraga kũ? Kũndũ kuoetwo nĩ mũthũngũ. Okay. Mũthũngũ nĩ athire? Nĩ athire. Magire gũcoka kwao nĩkĩ? Matiacokeirio. No. Nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Ĩrĩa yokire thutha wa mũthũngũ gũthiĩ. Yes. Nĩyo yathehire gĩthĩna gĩkĩ kĩa squatter. Nĩyo ndehio gĩthĩna gĩkĩ. Rĩu he mũgũnda wĩ harĩa Makũyũ. Makũyũ Kabiti block 1 154 61 and 62 wĩ Muthika Township on the Keno Nyeri Highway, about 40 kilometers northeast of Thika. Kwaria madina menya kũu nĩ kũ. Nĩ ũndũ hekĩrwo rĩrĩ north east of Thika. Wekinyio bara-inĩ ya Keno. Wakinyio bara-inĩ ya Keno rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Rĩu rĩ, thirikari kũratuĩka mũgũnda ũcio andũ matigĩirwo nĩ mũthũngũ. White settlers rĩa mathire. Na ngahe kũndũ athũngũ matarĩ, Kwĩ kũndũ matathire. Gwĩ kũndũ matathire. Ta rũgongo rwa bũrũri matiathire. Tondũ macaragia kũrĩma. Nĩkĩo maiyũrire gũkũ ũguo Gĩkũyũ-inĩ. Na Rift Valley. Macaragia kũrĩma. Ona mwena wa Nyanza matiaiyũrire kũu. Nĩ tondũ ti kũndũ guothe thiaga ũgakora maũndũ maya ma athũngũ. Rĩu rĩ, mũgũnda ũcio kũratuĩka nĩ wa andũ a Murang'a. Nĩguo mũmbunge wa tene wa Maragwa Peter Kamande erĩga kuuga. Mũgũnda ũcio kũratuĩka nĩ neighbor ya Machakos na Murang'a. Andũ arĩa maikaraga kuo nĩ a Machakos, no marĩnjĩcĩte gũikĩria kura Murang'a. A factor that has fueled political and social tensions. Atĩ nĩ a? Nĩ andũ a Machakos, no marĩnjĩcĩire Murang'a. Maikagĩria kura Murang'a no nĩ a Machakos. Mũmbunge wa tene wa Gatundu South the late Ngũgĩ Nyũmũ nĩ erĩte mbunge atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa andũ a Gatundu. Yes, the rightful owners of the land, mũgũnda ũcio nĩ wa andũ a Gatundu. Wanyita? Nĩ ndĩranyita ngatukanĩrwo mũno. Ona niĩ nĩ ngũtukanĩrwo. No nĩ ahũrirwo mũno mũtigairĩ nĩ mũmbunge wa tene wa Maragwa Peter Kamande ũrĩa waugire mũgũnda ũcio nĩ wa andũ a Murang'a. Haya, nake Kalonzo Musyoka nĩ arĩga gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, agaikia mũgambo akiuga mũgũnda ũcio nĩ wa andũ ake. Koguo mũgũnda ũragucanĩrio nĩ andũ atatũ, andũ a Kiambu, andũ a Murang'a na andũ a Machakos. Kalonzo akiuga mũgũnda ũcio nĩ wa andũ ake na manengerwo title deed. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mũgũnda we wanoragĩrwo andũ. Na magĩkoretwo igoti-inĩ mĩaka 27. Rĩu kũratuĩka kwanathondekwo commissions, kwanathio magoti-inĩ, andũ manageria kũrutũrũrwo. Rĩu mũrigo wothe ũkuithĩtio thirikari ĩrĩa ĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Na minister wa maũndũ ma mĩgũnda irĩ ndaumĩte kaunti ya Murang'a. Minister Alice Wahome arauga thĩinĩ wa Maragwa kwĩna nĩ wa mau arauga mũmbunge wa Maragwa arauga Maragwa ika ĩna makĩria ma andũ 6,000 squatter. Na tondũ minister Wahome oimĩte mwena ũcio rĩ, nĩ agĩrĩirwo kuonania atĩrĩrĩ, andũ matiranyita thirikari ya Ruto mbaru 2027 oro ũguo, mambe magunĩke. Koguo CS Wahome ũgĩũka gũtwĩra tu tamu magunĩke ũmũthĩ, wambe ũteithie andũ a squatter ũmũthĩ, nĩguo mau akwĩra ũmũthĩ ũyũ squatter aya mekũrĩa Maragwa mambe mone mĩgũnda. Wahome ũgĩcoka ũkakwĩra andũ tu tamu nĩguo werwo nĩ wa maua. Andũ aya ti a gweterera, ũndũ ũyũ ti wa gweterera. Land matters. Nake Wahome ũrio araugire atĩrĩrĩ, land matters cannot be resolved through grandstanding. There are laws that allow stakeholders to engage, and some solutions may require legal reforms, not theatrics. Thoma kahora. Thoma kahora. Land matters, maũndũ ma mĩgũnda, cannot be resolved through grandstanding. Matingĩtuithanio na mĩrũgamo mĩnyitu na mĩrũrũ ta ya Karasinga. There are laws that allow stakeholders to engage. Kũrĩ na mawatho metĩkĩrĩtie arĩa marĩ na anyiti itemi ndeto-inĩ ĩno makorwo makĩaranĩria. And some solutions may require legal reforms, not theatrics. Na kĩhonia rĩ, nĩ gĩkũbatara mawatho mekwo kaũgarũrũku gegũteithia, no ti thenema. Mũgũnda ũcio Mũthanga Farm nĩ wa ĩka 1,040 na watigĩtie hanyeni na marigũ. Andũ acio magĩeta itũ hĩndĩ ĩrĩa Kĩndĩki ararĩ deputy, ararĩ wa interior. No Kĩndĩki kuma atuĩka deputy president rĩ, ũhoro ũcio nĩ watiganĩirio, ũkĩhana ta wathira. Koguo ona wabici ya Professor Kĩndĩki ĩrwo kawĩra karĩa yarutĩte ĩrĩkie rĩrĩa arĩ minister wa interior nĩ gatingiaru, one gatirĩkĩte. Kũrĩa Mũthanga Farm ĩka 1,040 iragucanĩrio nĩ andũ me Kiambu Gatundu, andũ me Murang'a Maragwa na andũ me Machakos. Rĩu nĩ twambe tweherie ũhoro-inĩ wagie o kũrĩa andũ marĩ, tuge nĩ a Kenya marabatara gũteithio. Nĩguo nawe Wahome ũgĩũka gũtwĩra tu tamu, ũgoka ũrũmĩte taitũ ũguo cia andũ aya, na nĩ kũringana na mũmbunge wa itũũra rĩrĩ Mĩrĩ wa Maua atĩ Alice Wahome ũgĩũka kwĩra andũ a Murang'a tu tamu, ũgoka ũkuĩte title deed cia andũ arĩkũ? Andũ aya a Mũthanga. By the way, wanga rĩrĩ ĩtohi tũhinyĩrĩrie mawaziri maya noguo agĩũka gũtwĩra ũndũ rĩ, akamba agoka thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ ateithure, one agoka na solution. Ĩni by the way ũgĩũka gũtwĩra tu tamu, tuge tarĩu waziri tau, tuge waziri tarĩrĩ Mũtahi wa Kagwe, ithe tu wa Ngirigaca, agĩũka gũtwĩra tu tamu rĩ, ũke na list ĩronania ũrĩa mũrarĩhire macani na kahũa na iria, na ũrĩa mũrĩmi arona baida, oke na anja ya irio cia mahiũ nĩ ikũgwa, nĩguo gwatuĩkĩte. Akorwo nĩ kabogo witũ wa ICT agĩũka gũtwĩra tu tamu, oke na ICT hubs atwĩre ici, oke na mawĩra digital atwĩre maya. Akorwo nĩ mũrata waku Waziri Kenyanjui agĩũka gũtwĩra tu tamu, oke arũmĩte marũa ma iganda iria mahingũrĩte na kanua. Akorwo nĩ Wahome ũke na title deed na ikũnia. Yes, akorwo nĩ ũngĩ witũ wĩ thirikari-inĩ ĩkame kũnyiha wa maĩ, one wa maĩ nĩ mwanake ũrĩa wa kũrĩa Meru, Eric, nĩ Eric. Ũgĩũka muga ũgĩũka gũtwĩra ũhoro wa tu tamu, Eric ũke na mĩberethi ya maĩ, O mũciĩ wothe Mount Kenya ũkorwo wĩna maĩ maraitĩka. Nũ ũcio ũngĩ? Harĩ ũngĩ kũmenya na ihenya. Makwanga andũ anana. Makorwo twagweta 300. Akorwo nĩ akorwo rĩu tũke ma PS, akorwo nĩ PS Mbũgua wa barabara. Ũgĩũka tu tamu, ũke na matinga makorwo maharaganĩtie mabarabara mothe magathakara. Wacira wa thitima, guothe gũkorwo gwĩ thitima. Muthoni wa health, thibitarĩ ikorwo na ndawa. Ikorwo na ndawa. Na SHA ĩkorwo ĩrute ĩkĩruta wĩra. wĩra. Nawe Kindiki, tondũ nĩ ndĩraigua ũkĩendeka mũno Professor Kindiki. Kawĩra karĩa gothe wambĩrĩirie wĩ CS karĩkĩrĩre. Tondũ ũkĩrĩ o thirikari-inĩ. Karatathi namba 17, ngwĩre kĩndũ mũngĩrĩma muone mbia. Hena hau handĩkĩtwo medicinal aromatic plants primed to lift horticulture. Nĩ ndamĩona. Hena mĩmera ĩho ĩ. Ĩna mbeca mũno. Ĩrarĩmwo. Na rĩu tũkuga atĩa? Herbs tũgũciĩta atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ herbs. Karĩ kũra. Ndũĩ ndĩrathiĩ kũgweta ngona ũhoro haha nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa mĩtĩ ĩngĩteithia, mĩmera ĩngĩteithia ũthondeki wa ndawa. Mĩmera ĩyo na ĩna mbeca mũno, nĩ ĩrendeka mũno kũrĩa mabũrũri-inĩ ma rũraya. Ta rĩu he mũndũ ũrĩmĩte kanyamũ kanini mũno kũrĩa Laikipia. Kanuthu ĩka. Na nĩ karamũhe mwaka mirioni 4. Kanuthu ĩka? Kanuthu ĩka. Akahanda herbs icio. Mũcirĩme mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũgũthiĩ gũcaria ng'ũndũ mwena ũcio. Hena imwe ciretwo aloes, neem, African sandalwood, na ingĩ nyingĩ iria irendwo mũno kũrĩa mabũrũri-inĩ ma rũraya. Ciatukanio na mboga na matunda rĩ, nĩ irarehe mbeca mũno. No nona gwaku Wanga rĩ, tiga kũhanda rũgiri rwa mahuti, handa herbs kana matunda. Ũteithĩke nĩ haha ũngĩiga rũgiri, na ũteithĩke nĩ ndawa, na ũteithĩke nĩ mbeca. One, ĩni, nĩ mwana no arĩe itunda rĩu. Marũgiri maya nyonaga mũiyũrĩtie gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũkwenda mũthiĩ mũmeheretie rĩu, mũthiĩ mũhandĩte herbs. Cina mbia mũno, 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 mũno. Mũndũ nĩ ekũgĩa kanyamũ mũhuko. Wega. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩna mbeca nĩ ũhoro wa ũrĩmi wa mahũa, na tũkanyona ta marĩmagwo nĩ kambuni nene, Cut Flower Industry. No herbs ici nĩ mũkwenda mwĩke research yacio. Hena herbs cina mbia mũno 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 kũrĩa rũraya na mabũrũri ma Arabu. Gĩti mbeca tũretha. Ona kũratuĩka nĩ rũhonge rũu rwa horticulture rĩ, nĩ rũrakũrire mũno na gĩcunjĩ kĩnene. 14.7%. Ta thomaga rũgano gathinĩkĩrĩrio hau ĩ. Na nĩ kahutia. Nona hau handĩkĩtwo H Young Bags 3.4 billion road tender. O haha, ĩrĩ ndakona. Ta gathome na gĩthũngũ karũgano kau gathinĩkĩrĩrio hau. Kahatĩrĩrio haha. Improve, nĩ ndona he handũ harakũhutia Nĩ karahutia. Improvement works on the Thika Magumu roads have begun after the Kenya National Highways Authority awarded a 3.4 billion tender to H Young and Company East Africa Limited, which is one of the country's oldest construction firms. The 3-year project, which is officially marked to start this month, is expected to upgrade a key route linking Kiambu and Nyandarua counties, according to projection by Kenha. Rĩu taũra ũrĩa wathoma. Ũrĩa ndathoma nĩguo, tondũ no nĩ ndagĩthoma. Atĩ wĩra wa gũthondeka na kwagĩrithia barabara ya Thika ya Magumu nĩ wambĩrĩirie thutha wa rũhonge rwa barabara rũgwĩtwo Kenya National Highways Authority KENHA kũheana kandarathi ya ciringi birioni 3.4 kũrĩ kambuni ĩretwo H Young and Company East Africa Limited, arĩ kambuni ĩmwe ya iria ngũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ cia waki. Na tenda ĩno nĩ ya mĩaka 3 na wĩra ũcio ũrambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ tũrĩ gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Kiambu na Nyandarua County nĩ yambĩrĩria na nĩ kũrĩkĩrĩra kũringana na KENHA. Asante. Thank you. Ngwendaga o ũguo. Okay. Maigua atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ yambĩrĩria, nĩ ĩrambĩrĩria. Ĩrambĩrĩria. Na kau weta gaturumo inya rĩ, nĩ wega kuga nĩ 400,000,000. Nĩ 400,000,000. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ ataũkĩrwo wega. Ĩni. Ndũĩ wa gũteta arĩ mbeca o ũguo? Gaturumo Tũbeca tũnini, inya. ĩĩ, Ĩĩ, nĩ 400,000,000. Nĩ mbeca nyingĩ. Thutha wa kuga bilioni ĩyo ĩngĩ yaturumwo ĩgũka milioni. Ĩĩ, icio ũngĩnengera kĩbico rĩ. Nĩ athondeka mbeca. Ĩĩ, milioni Ũcio nake magana mana. nĩoĩ kumagaria na gũthondeka mbeca. Ĩĩ, ũngĩmũne- Paul Mwangi wa Kĩbico. Ĩĩ, ũngĩmũne ũmwĩre nĩ ũkanjokeria mũico wa mwaka rĩ, nĩ egũkũnengera na makĩria ma 30 Nĩ igũrũ. ndũngĩaga bithi na ndũngĩaga kũigua wega. Nĩguo. Amu mbeca tũtithũkũmaga tũcige wega, Ĩĩ. tũthũkũmaga itũige wega, ithuĩ twĩ muoyo. Na mbeca nĩ ithũire inegene. Ĩĩ, itiendaga inegene. Ĩĩ. Na cikoragwo rĩrĩ, Ĩĩ. harĩ mũthuri ũrangenirie mũno. Ĩĩ. Na nĩokaga gũkũ, ndikũririkana rĩtwa rĩake, no mandeithie acio marĩ kũu. Augire atĩrĩrĩ, mbeca cikaraga igĩthiaga, Ĩĩ. itingĩikara hakuhĩ nawe, Aca. nĩ ciugaga nĩ igũthiĩ rĩu. Rĩu no mũgĩire na karĩko. Ĩĩ. Ĩĩ, it is on movement. One. Ĩĩ. Na mbeca itionagio riũa. Aca. Aca. Na ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai ndangĩkũhe mbeca ũtangĩhota kũramata. Aca. No ũyũ ũguo? Nĩguo ni ona he mũthuri ũgwĩtwo Mũirũ rĩ, wa Rubeni, anjĩraga atĩrĩrĩ, mbeca rĩ, mũndũ aheagwo maita matatũ. Ciaku we. Ehe. Ciaku. Na cia wĩra wa Ngai. Cia wĩra wa Ngai. Na cia mũndũ ũbataire ũteithio. Ĩĩ. Na ũngĩaga kũhũthĩra ici ũguo cia wĩra wa Ngai na ici cia andũ rĩ, Ĩĩ. itingĩgũteithia we. Nĩguo, nĩguo. Ciaku no cingĩgũteithia. Ĩĩ. Ũguo rĩrĩa ũkũneana rĩ, Ĩĩ. na ũngĩthiĩ ũteithanie rĩ, Ĩĩ. ndũkararĩra, amu Nĩguo. itikoragwo ci ciaku. Ngũria kĩũria. Ngĩũria. Ngai githĩ tiwe ũheanaga? Ĩĩ, nĩwe ũheanaga. Nĩ Ngai ũheanaga? Ĩĩ, indo. Aregaga gwĩtinĩria nĩkĩ? Ngai. Eyoere twake arabu akũne. Nĩ etinagĩria, amu nĩ akũhete muoyo. Tũracokereria. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya star 860 star 281 hash, na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good, thank you muno mwiroreri nĩ twacokereria tũgĩthiĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ wa ngarĩ message igĩrĩ tũkwenda gũthoma. Thank you mũno Maina wa SP. Good morning Sam, Maina wa SP nĩ anjĩra mũgũnda ũcio tũkoragia ũhoro waguo rĩ, wĩ harĩa Kabiti, kuma harĩa ha kĩganda kĩa maembe nginya karũĩ ka mbere ũtanakinya ha thamaki mwena wa ũmotho. Nĩho mũcamba ĩyo ĩrĩ. Nona Kabiti, kuma harĩa ha kĩganda kĩa maembe ũtanakinya karũĩ ka mbere, mwena wa ũmotho nĩho camba ĩyo ĩrĩ. Nĩ ndawona. Thank you mũno. Barabara ĩyo nĩ ndĩmĩthiĩte mũno. Thank you Maina wa SP. Oh, yes. Message ĩyo ngĩkwenda gũthoma nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gĩkandi. Arauga hau ha herbs. Ona hau twaria ũhoro wa herbs. Herbs is the way to go. Some are being planted in tea farms. Ũguo ngĩkandiĩka ũguo na kotini gwathaga ĩ we wĩ wa ngathĩti ya The Standard, tũthuthurĩrie makĩria ũhoro ũyũ wa herbs, tondũ ndĩkwĩrwo ũtũhe ũhoro. Cina mbia, cina indo piũ piũ, reke ngwĩre. Na indo nicio tũragĩetha. Ini herbs icio itiragĩthiĩ mũno na gũkũ Middle East na Europe. Ini mbeca njega wa ngarĩ. Nĩ tũtahe. Kanuthu gagĩkũhe 4 million mwaka. Nĩ tũtahe. Nona mĩgũnda ĩno ĩna gũkũ Malindi. Nĩ niĩ nĩ nyendaga kũiyĩra Gĩkũyũ thiri. Ĩno twendagĩrio nĩ Kamau. Thiĩ mũgũre yothe. Mũhande herbs, mũkuona mbeca itana, mũcoke mũke value addition. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, by the way, nĩ tũkinyĩte handũ ha kwaga gwendagia raw material. One. Ĩĩ, twendagie indo ithondeke. Indo ithondeke. Nĩgetha tũthondeke mawĩra, One. tũthondeke mbeca. Good. Mbeca mũgũciona na maitho. Bũrũri ũyũ no ũtuĩke Singapore na mwaka ũmwe. Ũtikũbatara gweterera. Aca. ODM nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, tondũ gwakana wa blue, The Standard. ODM rift explodes. Nĩ gaita na ndumo. Gĩkĩ nĩ rĩate nguo. Ihu. Rĩrĩ rĩtirahithĩka. Rĩu mũndũ nĩtuona nĩ mũritũ. Mwana wa Raila Odinga ũgwĩtwo Winnie nĩwe ũyũ mũrona oete guoko. Ĩĩ, ũyũ. Ta ũyũ kũrĩa- nĩ Raila. Muoere wa guoko ũyũ ndawonaga kũndũ gwetagwo South Africa. Ĩĩ. Rĩu aroiga atĩa mwarĩ wa Raila? Aroiga atĩrĩrĩ, he mũgambo wake ũroywo haha: "They threaten not to allow us to come here." Atĩ tũtigũka gũkũ, nĩguo maraugĩte. We have come back home. Nĩ tuoka twĩ mũciĩ. And I am in the bedroom. Na ndĩ na twacoka mũciĩ na rĩu ndĩ bedroom gwitũ. Nĩ kiugo kĩrĩa kĩahũthagĩrwo mũno ũhoro kambĩni ciarĩ ho ĩ cia Oh. 2017 ĩ. Awathiĩ gũkuhĩ na kũrĩa mũndũ anyitĩtwo mbaru mũno rĩ, akwĩra hĩ nĩ ũgũtonya nyũmba ya toroni. Ngĩrĩkĩria akauga atĩrĩ, "I have even removed my shoes to feel comfortable." Niĩ ndĩ gũkũ bedroom, ona iratũ nĩ ndaruta nĩgetha njigue njiganĩire. Ĩ, tondũ mũndũ agĩkomaga na iratũ. Bedroom ndũngĩthiĩ na iratũ, ndũ nĩ gũkorwo kamũgeka. As the last born, ndĩ ta mwana wa mũico wa mũciĩ ũyũ, hey, I must fix mistakes when I see them. No nginya nũnga mahĩtia marĩa ndĩrona na arauma wa blue. Wa blue, na araugire ndaragũagũa. Na mbica ĩyo ĩngĩ hau rĩ, nĩ ya ithe mũkũrũ. Ithe mũkũrũ rĩ. Oburu Oginga. Oi, Daktari. Baba mũkũrũ, baba mũkũrũ nake atinda akĩhũgio. Ararĩ Kakamega, tũthiĩ page 2, ararĩ mĩcemanio ĩrĩ Kakamega. Mũcemanio ũmwe ũratongoragio nĩ gavana wa rĩu wĩtagwo Fernandes Barasa. Na mũcemanio ũcio ũratongoragio nĩ gavana wa tene ũrĩa nĩ CS rĩu. Ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya. Hatirĩ handũ ararekirwo anyue gacai. Aca. O rĩrĩ aranyua cai haha rĩ, mwaki ũngĩ ũkaumĩra kũrĩa. Nĩguo ni. Athiĩ kũu rĩ, ningĩ ũngĩ na gũkũ mawũi mũthuri anogetio ĩ. Na gũkũ chair rĩndĩ wa chairperson wa kĩama rĩ, nĩ gavana wa kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay. Etagwo Gladys Wanga. Rĩu mbara ĩrĩa ĩ Kakamega ya ODM nĩ nene, tondũ Oparanya arenda gũkorwo nĩwe ũroiga kũu, nake Barasa arenda gũkorwo nĩwe ũrauga kũu. Nĩwe nĩkĩ negotiation icio ũraigua igũthio rĩ, Wanga rĩrĩ, na ndikana ndahĩtia nĩ ngwĩrwo rĩ. Nĩ ũkwĩrwo. Negotiation ici ndũĩ nĩ igũciara mawĩra mangĩgacinda thirikari. Rĩu mangĩgacinda thirikari, njoke ngorwo nĩ niĩ ndatwarĩte andũ, no niĩ ngakorwo ngĩgaya mawĩra. Ĩti niĩ ngakĩnengerwo kĩgĩna. Kĩgĩna kana ngĩnengerwo rũbaru rũu njĩrwo ũcerehũrĩre andũ aku. Ona aya Young Turk aya ODM ũrona makĩrũa rĩ, marenda gũgĩthio mĩario rĩ, makorwo ho. Ĩni makorwo ho. Tondũ nĩ marona kĩrĩa kĩ riko. Yes, ũngĩgĩcoka ũikare nje atĩa na nĩ ũrona ĩrĩa nĩ nyũngũ ĩrahagĩrwo yahĩa rĩ, he kĩũria ũkorio. Na nĩ ma, tondũ rĩrĩ, ũngĩona mbũri nĩ thĩnjirwo na ĩ harĩa rĩ, na mwaki nĩ mwaki rĩ, kũndũ gũkũ kwĩ nyama. One ndũgatuĩke kahiũ gacangacangi. Regera hau ũguo. Rera ta nderi. Na mehera ũngĩhota rĩ, nduoe kĩnuku wĩthiĩre nakĩo. Nĩguo ni. Rĩu nĩkĩo mbara ici nĩ tondũ nĩ marona kũrĩa marorete. We ndũgũthiĩ harĩa metha ĩrĩa wĩ ika, no nyita. Na nĩ kũringana na ũrĩa ndeto ĩno yathi ya kĩama gĩkĩ rĩ, o mũndũ arenda kũgucia na gwake, tondũ nĩ twĩrĩgĩte kuga haha rĩ, mũthuri mwene mũciĩ rĩ nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire. Rĩu o mũndũ rĩ aroiga nĩ nderirwo. Mũgumo ũrĩkũ gwa rĩ hacokaga ithare. Ithare rĩrĩ rĩacokire gũkũ rĩ. Rĩongoire. Ti kuongoya. Ũraria gĩkũyũ kĩega atĩ rĩongoire. Ithere ithere no kuongoya. Rĩrahurutwo nĩ rũhuho mwena ũyũ na mwena ũyũ. No he kaũndũ ndona kega haha. Keha. Ta reke ngũthomere ga point kega ndona kega. Ehe. Aroiga aruga we cannot allow ourselves to be weak as we head to the negotiations with the UDA. Nũ ũroiga? Nĩ Oburu Odinga. Atĩ akoiga atĩ tũtingĩtĩkĩra ithuĩ ene twambĩrĩrie mĩario na UDA tũrĩ tũtarĩ na hinya wa kũigana na ũrũme. Our party must be strong because ODM is the largest party and it must get its equal share in the negotiations. No nginya kĩama gitũ tondũ gĩkorwo kĩama kĩhandĩte wega kĩrũmu nĩgetha gĩkorwo itemi rĩakĩo na kũgaya gĩkũgaya kĩndũ kĩgwete. Na ngona ĩyo ĩ point tondũ rĩrĩ mũngĩthiĩ handũ mĩario mũtaiguanĩte rĩ nĩ mwĩ andũ weak. Ĩ mwĩ andũ weak. No mwĩkorwo mũkĩhotwo mĩario-inĩ. Ĩni. No mũngĩthiĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe rĩ tiguo Gĩkũyũ augire nyũmba ĩte ndundu ĩgũthagwo na ĩmwe. Ĩ ndakwĩra. Ĩringagwo njũgũma. Ona kwanyu itũra rĩ mũngĩkorwo mũtarĩ kĩmwe rĩ mũcoke mwĩtwo kwa gavana rĩ na mũtie kĩmwe rĩ nĩ no mume wabici ũyũ mũtarĩ kĩndũ mũtee kanyamũ. No mũngĩthiĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ mũkũhota kũrũgama muge tũrenda bara nĩ tũrenda maĩ nĩ tũrenda kĩna na mũreke mũndũ ũmwe akaria. Na nĩguo tondũ ona mũthamaki angĩkorwo nĩ aroka kwanyu na mũtiguaine rĩ mũgũtigwo guo muonage kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ kũratigwo gĩkabũ. Nderirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ thirikari ĩthiaga kũrĩa kwĩna ũiguano. Ithe tiwe ugire mbia itiendaga inegene. Thirikari ĩngĩkora kwanyu no ngucanio rĩ nĩ yambaga kũmweherera mũgucanie mũgucanie nginya mũiguane mbia ikamba kũrorio. Na rĩrĩa andũ maragucania rĩ matikoragwo makĩona hega amu mwaka wa 92 hĩndĩ ya ciama nyingĩ rĩ mũng'ethanĩro nĩ wecirĩtie nĩ ũkũhota Moi makĩgiana matua mũheani wa ndeto augaga mũnyongoro rĩ warĩ hau nĩ kũrorio nĩ waũ nĩ waũ njogo ĩgĩũka ĩkĩwona ĩgĩkanya ĩkĩmeria. Page 3 ta njĩra sellout na Gĩkũyũ nũ tondũ mwarĩ wa Raila Odinga arauga kĩama kĩa Raila gĩtigĩtongorio nĩ sellout. Gĩtigĩtongorio nĩ mwendia. Sellout nĩ mũndũ ũthiĩte akathogorana agathogora agathogora erongoreirie we mwene ateithĩke ũrĩa gũteithĩka. Atĩ rĩu ODM ndĩgũtongorio nĩ andũ marenda gũthiĩ kwendia kĩama. Mũirĩtu ũyũ nokĩte na roho wa ithe rĩ arainire rwĩmbo rwainirwo nĩ mũtigaire Isa. Isa nĩ ngũmũririkana. Vitisho vya peni mbili mimi haunitishi sitatishika ndio hivyo sibabaiki haunibabaishi. Ndakwĩra ũyũ rĩ ũyũ mũirĩtu rĩ nĩ kĩruru gĩa ithe kĩramũthiĩkĩte nĩ mekuonana nake tondũ mũndũ ũgwĩtwo Julius Malema wa South Africa augaga atĩrĩrĩ age is on her side. Nĩguo. Mũirĩtu ena mĩaka igana by the way. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũnina nini. Kaciarwo rĩ. Nĩ mũnina nini. Nĩ mũnina nini. Ti mũkinyu 40. Ti mũkinyu 40. Ngũrie kĩũria. Njũria. Ndahota nĩ ngũcokia. Mwana no ahane ithe. Amu ngima rĩ yumaga mũtu-inĩ. Niĩ hata gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega. Wauga tũthiĩ page 6. Page 6. Icio ciothe ndingĩona. Twagarare Museveni. Okay. Nĩkwenda kũhutia no njokie ho. Museveni rĩ no njokie ho angĩkorwo nĩ wamuona. Museveni rĩ page 5 rĩ arĩ mũndũ ũkoretwo athurwo itĩna rĩngĩ. Gĩthurano nĩkĩrekirwo. Nĩ arathurwo rita rĩa mũgwanja. Ena mĩaka 81. Na akoretwo oete gĩtĩ kuma mwaka wa 1986. Rĩu rĩ arathurwo na 71.6% harĩ andũ 10 arĩa marũmĩrĩte gũthurana Uganda rĩ andũ mũgwanja marathuraga Museveni. Nĩguo ni acio angĩ magathura acio angĩ. Na 71.6% rĩ Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine nĩ mũini ĩndĩ agĩtuĩka mũteti nake ndanakĩaga o gacunjĩ amu nĩarekĩte kambĩni no nĩ gacunjĩ gategwete tondũ aragĩire na 24.72%, nĩ 2,741,000 Makura. Makura. Iria aragire rĩu rĩ, Museveni nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩama exclusive club kĩa andũ arĩa manatha Africa matukũ maingĩ mũno. Nĩ araingĩrire kĩrabu gĩkĩ tũtikaingĩranie nawe Wangari. Tũtingĩingĩra. President Teodoro Obiang wa Equatorial Guinea athire bũrũri ũcio mĩaka 46. Mĩaka 46, rĩrĩa nake Paul Biya of Cameroon athanire mĩaka 43. Nake Omar Bongo of Gabon mĩaka 42. Harĩ mũthuri wakuire ndamwendete mũno tondũ nĩendaga kũnyitithania gĩtarũ kĩa Africa. Ona nĩ arĩ mũrata wakwa mũno mũno. Etagwo Muammar Gaddafi of Wa Libya. Kũrĩa Libya, mũrata witũ nĩ kũragwo oragirwo. Harĩ Athanire mĩaka 42. Na nĩ arĩ na kĩroto ma ona nĩ acokanagĩria athuri akauga Afrika twathagwo na mĩthingi ya itugĩ cia Ndundu. athuri ndundu. Nake harĩ nake ũngĩ wathanĩte wega we ihinda na nĩ wahahaica ikuĩ no tũthiĩ twakinya DR Congo rĩ, tũtigũgĩthiĩ Congo Brazzaville. No rũĩ tũkũringa. Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville athanĩte mĩaka 40, ona gũtuĩka atũmire Congo ithuĩ nĩguo njiguaga Ĩ, nĩ tũgereire kũu o ta ũiguaga a Raila rĩ kana Jaluo rĩ nĩ ciagerete harĩa Nile Valley. Yone. South Sudan. Ngurubu ĩyo ya atongoria acio mathanĩte matukũ maingĩ nĩho Museveni araingĩrire. Nĩ ũgũkora angĩ nĩ ta Robert Mugabe wa kũrĩa Zimbabwe, Jose Eduardo dos Santos ũcio nake arĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Angola, Hosni Mubarak nĩ wa kũrĩa bũrũri wĩtagwo Egypt, na Omar al-Bashir. Al-Bashir nĩ wa Sudan ĩ haha. Tũrĩkie na page 6. Akĩrĩ guo biacara ĩrahũrwo ĩtarĩ njega ya mũirĩtu kana mũtumia gũkua ihu rĩene. Ũgekĩrwo mbegũ. Nĩ tũrambĩrĩirie ũgekĩrwo ndũ? Mbegũ ya mũndũrũme, ũgakuĩra mũndũ ihu kana gũthiaga atĩa? Nĩguo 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 nĩ kũmaka makauga atĩrĩrĩ, ka tũrakinyire gũkũ ithuĩ. Nĩ tũrĩ akinyu na nĩ wĩra ũrarutwo na nduma-inĩ na nĩ wĩra wĩna mbeca. Mũirĩtu ũgwĩtwo Irene rĩ, nĩ nyina wa ciana ithatũ rĩ, egũthĩnĩka mũno, agathĩnĩka mũno gũkũ Nairobi. Nĩ ũĩ Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga. Nĩguo nĩ nĩ wa mĩaka 26 mũirĩtu ũyũ. Na nĩ nyina nĩ single mother. Athĩnĩka rĩ, mũrata wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũthĩnĩkire ũũ, ndũkenguonie handũ tũngĩona mbia. Akĩmũtwara agakĩrwo nda ihu surrogacy, akuĩra mũndũ ihu. Agĩkĩhũra tũthimũ keke ũguo, agĩthiĩ agĩtwarwo gũkũ Westlands. Atĩa atĩa? Na agĩcainithio marũa na ndanairwo copy na akĩrwo ũrĩheagwo ngiri 35 o mweri kwa mĩeri 9 nginya ũgaciara mwana. Waciara mwana ndũkamuona. Aca. Amuti waku mwana ũkĩmũgĩa ũguo ũguo we mwana nĩ mũkue atwarwo rũraya kũrĩa ciana irabatarania mũno gũthiĩ kũrutwo ciĩga. Nĩ ngathĩti. Wĩra mũru. Ngathĩti ĩroiga na akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ waigua o mweri kĩ ciringi ngiri 35, na he tũmawatho tũrĩa akĩrĩirwo, akĩrwo nĩ ũkongererwo mbeca cia thibitarĩ ũngĩgĩa thĩna ũyũ wakinya ihinda rĩrĩ mĩeri ĩigana ũna ũguo ũguo. We mũirĩtu nĩ egũthiĩ anga ndekĩre magũkuĩka. Ĩkiuma ĩna ciumia 17. We ruo rũrĩa mũirĩtu ararĩ naruo, heart breaking pain, too much to bear. Atĩrĩrĩ, aigua ruo nĩ mwana kuma ĩ kana aigua ruo nĩ mbia gũtĩra? Nĩ mwana kuma. Nĩwaigua mwana nĩ uma? Nĩwaigua mwana nĩ uma? No no uga nĩ arĩrĩhagwo. Ĩ, nĩ arĩrĩhagwo. Na ici nĩ ciumia 17. Ikũmi Ciumia na 17 nĩ mĩeri ĩrĩ. Nĩ mĩeri 2 na nuthu hau ũguo. Rĩu rĩ, nĩ akoretwo arĩharĩhwo. Nĩ arĩhĩtwo Mĩeri 3 na nuthu. Nĩ arĩhĩtwo ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩyo. No nda ĩkiuma na nĩ aiguire ruo rũingĩ mũno. Athiĩ thibitarĩ rĩ, aya ene nda rĩ, ona matiekũmwĩra thimũ. Nĩ acokire agĩthiĩ gathibitarĩ o ũguo kũrĩa athire gũkĩrorwo thĩna nĩ kĩ. Nĩ ndĩraremwo kuga ũrĩa ekirwo, no nĩ nguga tu. Uga tondũ no nĩ wega nĩ ndũmĩrĩri ũratũma. Aikirio mĩkuha. Mĩkuha. Nĩ gathibitarĩ oro ũguo. Nĩ mũndũ amũrora rĩ, arĩ mũndũ not qualified. Aikagio mĩkuha. Ĩthore. Na Kĩrĩa kũu. gĩtigaru. Arauga ona ndoĩ kana nĩ atigirwo na nyũngũ. Ndoĩ kana ena nyũngũ. Nĩ ũrĩa nĩũraigua ngunyĩrĩ? Nĩũraigua kĩũndũ? Nĩndĩraigua. Ũrĩa athorirwo na kũu nda thĩinĩ. Ĩ mbia nĩ irĩ tũtwarĩrĩra mathĩna moru atĩa? Atĩ mwana oimaga tũcunjĩ. It was done so crudely that I'm not sure if my womb is intact. Ũrĩa yekirwo, ũrĩa gwekirwo, ndoĩ kana nyũngũ ĩyo ĩho. Nĩ tondũ wa mathaa tũtigũtenderia mũno ĩ. Ona No nĩ- airĩtu nĩ mwĩmenyerere ĩ. Ngũ tondũ nĩ mũrahenio atĩ mũthianga carogace ici ĩ. Mwĩmenyerere. Ũyũ arahonokire ciarera gũkua atige ciana ciake ithatũ. Maroka makahenio kũrĩa rũraya rĩ, wĩra ũyũ nĩ ũrutagwo na andũ nĩ mathũkũmaga. Gũkua ihu rũraya no ũrĩhwo kuma 200,000 nginya ciringi 1 mirioni. Ĩhĩ, rũraya nĩ 10 mirioni. Rũraya. Ĩĩ. Na haha mekwĩrĩirwo ngiri 35 mweri. Ĩĩ. Gũkũ Kenya iroka kĩndũ iroka gatagatĩ ka 200,000 nginya 1 mirioni nĩcio mũndũ arona. No rũraya nĩ 10 mirioni gũkuĩra mũndũ ihu. Na ruo ta rũrũ ũkagerera wĩ wika, no wega gũkiuga. Rĩu ndarigwo haha atĩrĩrĩ, atĩ haha hathiaga atĩa? Nĩ ĩretwo embryo, nĩ ta ĩno ĩkĩragwo ng'ombe, nĩ ta AI kana rĩu nĩ mbegũ cioyũ no cio itukanĩtio mũndũ agekĩrwo. Mũndũ agekĩrwo. Oh. Koguo we no gũkua. No gũkua. Na kũhe mwana. Ĩ, na wĩkĩragĩrwo thibitarĩ. Oh. Nĩ kũhe mwana handũ ha gũkũrĩra mĩeri 9. Ĩ, na nĩ arĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ arĩthiaga thibitarĩ o mweri kiriniki kũrorwo akĩongagĩrĩrwo mbeca kũringana na ũrĩa mwana areka atĩa, araneneha. Araneneha. Ĩĩ, na ũrĩa ngoro ĩrahũra nĩ arĩthiaga ĩgathikĩrĩrio. Kumbe ngoma nake mweri wa kana wa nda, everything changed, akĩanjia kũgĩa na ma complications. She lost the pregnancy. Na ruo rũingĩ, reke ngwĩre, na nĩ waigua waganu ũcio warutĩirwo gathibitarĩ ke hakuhĩ na Mbagathi Hospital Upper Hill by a man whose qualifications remain unclear. Airĩtu na atumia, nĩ mũkwĩmenyerera. Inyuĩ nĩ mũkwĩmenyerera na mũkirĩrĩrie, mũtige tamaa ya mbeca. Ona cigĩethagwo. Tigai gũcietha na njĩra ĩno. Gaka Surrogacy ĩno gacĩra. nĩ yarehe thĩna. Mũirĩtu ũyũ onirio ruo rũtahana athiĩte gũkuĩra mũndũ ihu, tondũ kwĩ andũ matendaga gũciara. Ĩ meho. Ĩ metendaga gũciara mwĩrĩ ndũgathũke. Ĩĩ. Na kũrĩ arĩa magĩte ciana tiho tũrĩ ithuĩ. Ĩĩ. Harĩ kũrĩ magaga ciana. Kũrĩ magaga. Ĩĩ, tiho tiho tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Twĩ ũhoro wa biacara. Ĩĩ, biacara ĩno ti njega. Ta menya mũirĩtu ageririe kũhũrĩra mũirĩtu ũrĩa wamũtwarĩte kũu, akĩmwarĩria ũru. Ndangĩoneka. No korwo nĩ kũrĩhwo arĩhagwo rĩ, mbeca nĩ akuire ihu rĩgĩkinyanĩria rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ angĩoire thimũ na ihenya akĩmwĩra ndakuoneire kawĩra. Nĩ angĩetĩkĩrie kuoya thimũ. Koguo mwĩmenyerere mũno mũgĩthiĩ kũhenio, wĩyũrie ciũria na wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩa Morocco, Lion of Teranga nĩ Senegal. Nĩ marahotanire. Ĩĩ, he mbica ndatũmĩrwo haha ĩ, ndikana nĩ ũmũthĩ ĩno. Ya surrogacy. Ti ya surrogacy, yarĩ atongoria Kiambu me mũcemanio handũ, atongoria aingĩ. Ĩĩ. Kakuoneka kĩ? Atongoria rĩrĩ aingĩ, no gavana ndarĩ ho. Ambunge ambunge othe a Kiambu me handũ kamũcemanio. Reke njĩrwo kana nĩ ya thaa ici. Ĩĩ, nĩma nĩ ya ũmũthĩ. Nderwo nĩ ya ũmũthĩ. Atongoria a Kiambu me kũndũ mũcemanio ĩ, na gavana ndarĩ ho. Ĩĩ, wa Matangi, na nĩwe president wa wa kaunti ĩyo. Ĩĩ, ũkeni. Ĩĩ. Ndatũmĩrwo mbica icio ndĩnacio, thoma igĩrĩ nĩ ũndũ wa Kethoma igĩrĩ. He mũthuri ũnegenaga mũno ũtũrĩte wa itũra rĩa Vatikani, etagwo Komu wa Kĩariĩ. Auga aroiga thai mũrũ wa Kĩburi, ĩ, ndũkĩmwĩrire ndĩ mũrũ wa Kĩburi. Auga tũgeithĩke mũno, auga ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Etagwo Komu wa Kĩariĩ. Thengiũ Komu wa Kĩariĩ. Wa Na Kametha ndarĩ na ũru. Ndagĩtarĩ Paul Kĩbico rĩ, nĩ auga atĩrĩrĩ, surrogacy is renting the womb for 9 months. IVF, in vitro fertilization, is a medical procedure that helps people have baby when natural conception is difficult. Nĩho twauga Tiho tuma. Tiho tuma. Ucio ni wira mwega wa guteithĩrĩria mũndũ ũtagĩaga mwana. Ithuĩ tuma hau ha biacara. Ona ĩ biacara. Biacara tukauga atiriri ti njega ũguo. Mwangi wa Hira nĩ ũkũmenya wa Forward Sacco. Nĩ akĩrĩ wa kũrĩa Njoro. Kata njeretie mũno Njoro. Arenda atĩa Mwangi wa Hira rĩ? No kũgeithera arenda kũgeithania ũguo. Na Kerufas Kariuki wa koroko matatũ Benja thayo geithia Kamau ũrorete kĩrĩma haya. Rora kĩrĩma kĩu gitũ. Ũrore kĩrĩma kĩu gitũ kĩaria ndeto icio. Na ti Mwangi wa Hira rĩ. Wa Hira rĩ. Wa Hira rĩ. Wa a Hira rĩ. Ti Mwangi wa Hira rĩ. Rĩu Mwangi wa Hira rĩ nĩ ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ. Kamau wa Kang'ethe. Ona ĩ. Haya, no njĩte rĩtwa rĩngĩ uge Kamau wa Ngaruiya. Rĩu Hira rĩ nĩ buratha yake. Na nĩ atũtigire. Akorwo ndirahĩtia. Hira rĩ nĩ atũtigire. Rĩu etagwo Mwangi wa Hira rĩ. Ũngĩona agĩtwo ũguo rĩ, Hira rĩ nĩ amenyekete mũno. Nĩ ũndũ mwega. Na mũndũ ũgwĩtwo Vita Mũtũra ithe wa Njeri, Mũtũra wa Gatuka, e harĩa Mĩiri. Nĩ nyendaga kũmũgeithia mũno. Nĩ endĩkĩte kũndũmanĩra gateni. Nĩ akũneanĩire gateni. Nĩ wega. Na ndacokia ngatho. Ingĩona gateni ndakena. Ndacokia ngatho. Nĩguo, karibu sana. Tondũ nĩ gũkũ nĩ mwaragia wega. Nĩ nyonaga arĩ wega, nĩ gũthaka. Nĩ ũhũthũ. Mũkanyona haha Jumatatũ. Jumatatũ ĩrĩkũ? Ĩno ĩroka kana? Jumatatũ ĩno ĩroka Njoroge nĩguo agacoka. Ũguo haha wĩ thikũ 4. Nĩ kaba gũgĩtĩkĩra gwathĩka. Watiga thikũ ingĩ 4 haha. Haha no ũkire Njoroge rũtha. Ate rũtha rĩ. Njikarie mũcene na kũu. Tũrokanĩre rũciũ. Rũciũ. Thengiũ mũno Wambui Milka. Ũka ũtũtware China. Nyihao. Macaina magethanagia nyihao. Wacokia nyihao. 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 Nyihao.